Gĩikaro-inĩ na MCA a mbunge ya kaunti ya Machakos, Gavana Wavinya Ndeti nĩ athathaũrĩte njĩra iria egũkorwo akĩhũthĩra gũkinyanĩria marĩa erĩire mũingĩ wa Machakos hĩndĩ ĩrĩa amathaga kura. It is time to actualize what we promised in order to achieve Machakos, in order to achieve the Machakos we envisioned. I will endeavor to work with all of you honorable members, irrespective of your political party affiliation. Mamwe ma marĩa Wavinya aigĩte mũhari-inĩ wa mbere nĩ gũkũra mũingĩ wa kaunti ĩno kuma gĩtango-inĩ kĩa wagi wa maĩ, kũrĩa augĩte thirikari ya kaunti ĩno nĩ nyitanĩire na honge ingĩ gũthondeka ndemu, gũtobora ithima na kwenja thiranga. We are already on the process of distilling 60 dams across all the wards in Machakos County. For example, we are currently doing Silanga Dam at Chumbi Market in Kinania Ward. Wavinya augĩte thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte mirioni 50 kũgũra ndawa na indo cia ũrigiti iria igũkorwo ikĩnyagio thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. We have already supplied drugs and non-pharmaceuticals from KEMSA worth 50 million to several facilities. This Friday, we will be flagging off another 30 million worth of medical supplies for distribution. Nĩguo gũtigĩrĩra matanya maya na mangĩ nĩ makinyanĩrio, Wavinya nĩ ombĩte kamĩtĩ cia mwanya cia kũnyabara na kũrũmanĩrĩra na ũkinyanĩria wa motungata maya. Given firm and specific terms of reference, they each have a 1 month within which to deliver on their respective assignments. We need to know where we are in terms of pending bills, government land, housing, county vehicles, and also our human resources. Wavinya nĩ orĩtie MCA mbunge-inĩ ĩno matigetĩkĩre ngũrani ciao cia ũteti imahũranie nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra ĩgwete. I emphasized the need for leaders to put aside differences that are based on party affiliations and unite for the sake of developing our county. I count on you, honorable members, to make laws that will enable the county government of Machakos perform effectively in its service to the people of Machakos County. Bunge ya kaunti ya Machakos yũmbĩtwo nĩ ma MCA 40 arĩa mathurĩtwo na angĩ 20 a kwamũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.